Mĩeri ĩtatũ thutha wa First Lady Margaret Kenyatta kũrugũria tabarĩra ya kerĩ ya Beyond Zero gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũteithio ũrĩa arĩkĩtie kwamũkĩra kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũrutani wa ũrigitani yunivasĩtĩ-inĩ ya Georgetown Mark Dable na ũrĩa wĩrĩga gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ũrĩa Akenya othe magũkinyĩrwo nĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ augĩte nĩ agũteithĩrĩria kũgacĩrithia tabarĩra ya Beyond Zero. Tabarĩra-inĩ ya mbere ya Beyond Zero, First Lady Margaret Kenyatta aheanire ngari cia gũkua atumia aritũ o ũndũ ũmwe na ciana ciao kaunti-inĩ ciothe 47, gũkĩrĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na icigo ngari ici citarakinyĩria aikari ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.